Makiri mado maumaga bururi wa Kenya magithie mabururi mananja gwetha miara mano mabururi macio. Joyce Wangari ni umagarire miaka ere mihituku agithie bururi wa Saudi Arabia. Famire yake yetereire ashoke matiamenyaga muthenya wa muthi makwamba hema mucii uyu makimucakaya. Turathi emwe kwa emwe ginya itora ria marafa weteithie guku ni Juja County ni ya Kiambu tukienda kwaraniria na muthuri wa Joyce atwire niki kiahanikire Joyce e Saudi Arabia negetha makorwo makiamba hema muthenya wa umuthi guku kwao. Ndugathi uria mitambo nyitanira na ithui tukurehera rugano rwa Joyce tukiaraniria na muthuri wake na andu aria mokite muthenya wa umuthi gucakaya guku. Mwirari ni rugano rwa kieha muno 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 makiria kuona muthuri uyu ni akoretwa akigerera maingi hamwe na ciana ciake na marari na itanya ati mutumia hihi ni agukorwo agigicoka tondu atwira akoretwo ari producer kwa ihinda ria miaka iri na hihi arabataraga gukorwo agicokereria guku bururi-ini mwaka uyu and so riria wacoka gukorwo ni rugano ta ruru rwigie gikuo kia mutumia waku ni murari na matanya maingi hihi ni agukorwo agicoka ni undu ukoragwo ukiringa andu muno muno makiria no gakorwo gikira kieha thini wa family cia ngoro-ini we na kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya flo ithano hari ya farafara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU Gorofeno ina muigana wa unit mirongo ina netatu na ikarire mugunda wa fiti ya 70x30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 300,000 ma 50 nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728316057 kana 0797751913 wehike marigitinite nebo gaitana hoha gatho cia mwanya mwiroreri okuria uratwirorera uri tugucokerie gatho muno ni nyue muthiaga na mbere na gutuhe support na gutunyitirira nie geto Timo Castro na muthenya wa muthi tucerete guku mwena wa weteithie guku ni marafa guku ni Juja Kiambu County kuria tukite gwika rugano rwa mwanya muno rwa mundu gwitwo Joyce Wangari. Joyce Wangari mwiroreri utaugwo mundu aumaga nja ya bururi agithii gwetha mawega nigetha akorwo agiteithiriria family yake kana nigetha akorwo agethera family yake uguo noguo Joyce athire agithii bururi wa Saudi Arabia agicoka ukihitana maundu magithii uria matagirire na muthenya wa muthi taguo ngoingagira ni ndakuonia hema iria yambetwo muci uyu kwa Joyce hema iria itari ya wega ni hema ya gucakaya gikuo kia mundu gwitwo Joyce na muthenya wa muthi tucerete guku nigetha tumenye Joyce athire atia mwena wa Saudi Arabia na niki giacugiriirie nginya tukinye haha ati hema ni kwambwo muci uyu na nikio twina muthuri wake haha niakuji introduce no mbere ndaya reke twambie tugeithio ni muruna wakwa nigetha tukorwo tugithie na mbere ngatho cia mwanya muno na mwiruri ngunyite ugeni uringi na otogo muruna wakwa agikorwo agigutarĩrĩria ati muthenya wa umuthi twina rugano rwa kieha ruria tugukorwo tukiaranĩria na muthuri ukiri haha undu
uria utumite kana rugano ruria rutumite mucio yu ukoro ukiambo hema yake hana tukoro tukimunyita ugeni agikoro agitutariria etagwatia karibu sana asante ambe tugeithie na utwire hi maritwa maku etagwatia mwega muthikiriria na mwega ngera thauti hanini mwega muthikiriria na mwiroreri wa umuthi ha maritwa maku ajitagwa macharia wa kanyi Masaria wakanyi nenio mudhuri wa Joyce Wangari Mungoya. Joyce Wangari twahikanirie mwaka wa ngiri igiri na igiri December. Na tugitwara no wega mwana wa mbere tukigia 2-3 noe Edison Kanyi. Tugitwara no guo tukigia mwana wa keri 2-7 newe riu Mungoya. Tago Francis Mungoya tugithie tutwaranitie oro wega tukigia mwana wa gatatu niwe witagwo Leon Ilungu na niko kanini thaici ke grade 2 karathie grade 3 ndireda ututarĩrie gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ ũndũ wa rũgano rwa Joyce rĩu ndireda ututarĩrie ũhoro wa Joyce ũrĩa athire bũrũri wa Saudi Arabia athire mwaka ũrĩkũ na tugicoke tugithie na mbere Saudi Arabia ona ingĩkorwo no nemwo nĩ kũririkana kwarĩrĩ no ndirikane mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũtũrĩ nĩho araninaga mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩrĩ koguo athiĩte 2022 athiĩte 2022 mweri wena wa ĩtano hau ũguo wow gũcokia tu thutha hanini mũndũ ũgwĩtwo Joyce nĩ atua matua ma gũthiĩ Saudi Arabia hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩa we athiĩ Saudi Arabia rĩ nĩ atuĩte matua macio na njĩra ĩrĩkũ kuona rĩu nĩ mũikarĩte nĩ mũrerete ciana nĩcikaneneha apart from rĩu gaka kanini wĩna mwana wa mbere watwĩra nĩ arĩkĩtie form 4 matua marĩa matũmire athiĩ Saudi Arabia rĩ mwatuire matua macio nake na asa nĩkĩĩ gĩatũmĩte akorwo agĩthiĩ bũrũri ũcio hau ha gũthiĩ Saudi Arabia matua marĩa we atuire nĩ make we mwene hatarĩ niĩ we mwene nĩwe wetuĩrire matua ma gũthiĩ marĩa itangĩtarĩria ona ũmũthĩ gĩtũmi kĩa ecirie gũthiĩ Saudi Arabia niĩ ndĩciragia hihi nĩ icera na kũgucio nĩ arata agakorwo ena arata ta rĩngĩ makoragwo makĩruta mawĩra mabũrũri macio ma nanja gĩthemba ta kĩu ũguo tondũ na ndirĩ ndaigua ena rĩciria rĩa gwĩciria gũthiĩ na ndarĩ athiĩ rĩngĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere haya ũkũ discover atĩa already bũrũri ũcio wa nanja kana nĩ ihinda rĩa ihinda rĩigana atĩa kuma rĩrĩa athire na rĩrĩa wadiscovire kana tu wokĩrire ũguo ũkĩmwaga gĩtũmi kĩa nginya ndirikane gũthiĩ no njage kũriganĩrwo tondũ arĩ o gũkũ gwakwa no nĩ ndakoretwo ndagĩaga thabarĩ ka wiki ĩmwe kana igĩrĩ ũguo no nĩ twaranagĩria mũno no nĩ agĩthiĩ rĩ nĩ ndambire ngĩgĩa nganja ngĩrigwo namba yake ĩrĩa we mwene ahũthagĩra ĩroywo nĩ kijana wakwa mũkũrũ o ndahũra thimũ ngaigua nĩwe woya ngarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndahũra thimũ ngaigua nĩwe woya ngamũria mamu wanyu kaĩ arĩ kũ ĩhĩ ke ngũnengere namba ĩrĩa arahũthĩra ngamũria kaĩ ekũ niĩ ngakĩhũra na thimũ akanjĩra ndĩrĩ o haha ndirĩ kũndũ thiĩte yani anjĩraga e wĩthĩ-inĩ ha maraba ngamũria koraga gũkorwo wĩ mũciĩ nĩkĩ kanjĩra ĩhĩ ndĩkuo we ũgwĩtĩkania na mwana kana nĩ niĩ ũgwĩtĩkia ngĩmwĩra rĩu gĩtũmi kĩa ngĩe nganja rĩ nĩ thimũ ĩno thimũ yaku rĩ ũrahe mwana nĩkĩ twaranĩrie akauga ĩhĩ akahena tũcugurie natuo ũguo rĩu niĩ ngĩkĩgĩa nganja ndĩrĩ o process-inĩ ya kũgĩa nganja rĩ rĩu ngĩciria njũke na gũkũ rĩ hwainĩ ũcio rĩ ngĩhũra thimũ tena hau nĩho kijana wakwa njĩrire ĩhĩ mami nĩ arathire
na arathire na ndege ya thinacara kundu gwitagwo Saudi Arabia. Wow. Aya rĩu ni wamenya ni athie wa muri ari akwirire atia we mwene athie ndambire kwaria ihinda rĩa mweri mugima iri rĩu ni akinjaririria no ni agicokire akianjia kwaria na ciana ahuthagira thimu ino yake rĩu ĩrĩa ahete mahe ahuthagira thimu ino rĩu yake nĩyo ahuthagira kwaria na ciana na no gukiri na bengi ya kijana ino nini nĩyo maranagiria nayo haya rĩu we mokire kwaria after ihinda rĩigana atĩa kawaida ya mũtiganĩte na mũndũ athiĩte ũguo nĩ wũiguaga kĩũndũ gĩkũrakaria nake nĩ ũndũ wathoniria rĩ ngwĩciria nĩ arigagwe kũndutia kũ no o ũrĩa stress irathithirĩte na mahacira marathiĩ mathirĩte ma gwĩciria mũndũ ũyũ nĩ kĩ gĩatũmire kĩo nĩ kĩ gĩatũmire umagarĩrĩ nĩ twacokire owe tũkĩanjia kũgeithanagia haĩ na niĩ ngauga haĩ o ũguo tũgakinyia hau o ũguo tũrathiĩ tũthiĩte rĩ kawaida ya mũthuri na mũtumia nĩ mũcokaga mũkahorera rĩu hakumanagia na hau tũkĩanjia rĩu kwaragia through message through WhatsApp ũguo communication ya tondũ nĩ njũĩ nĩ nyonete cases nyingĩ mũno cia andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa Saudi Arabia na kana mabũrũri macio ma Gulf communication nĩ makoragwo mahingĩrĩirio communication mũno na andũ a Kenya aingĩ ona nĩ matunyagwo thimũ nĩ njũĩ ũguo na angĩ makaimwo nginya wifi ya gũcommunicate hihi hau rĩa mbere rĩu mwa athiĩ rĩ nĩ mwacommunicataga wega kana nĩ kwarĩ na given time nĩ arasnik nĩgetha akorwo akĩaria nawe Nĩ twacommunicataga wega na nĩ acommunicataga biũ nyarari nĩ njũririe ciũria mũno amia ũhoro ũyũ nĩ ũrathiĩ ona ũkenda gũkorwo ũkĩ nĩ ũhoro ũgakorwo ũkĩyũria ciũria nyingĩ mũno ũkĩyũria ciũria nyingĩ mũno na hindo ĩno mwakorwo mũkĩaranĩria nake rĩu agũtanoka gũtuĩka atĩ communication nĩ gũcoka ĩrengeke rĩ mũtũrĩre nĩ aramũtarĩria hihi mũtũrĩre wa kũrĩa nĩ bũrũri mũgeni nĩ bũrũri atarĩ athiĩ rĩngĩ nĩ akorwo agĩgũtarĩria hihi mũtũrĩre ũhana atĩa kũu mũtũrĩre kũrĩa we hĩndĩ ĩyo twaragia rĩ niĩ anjĩraga maũndũ marathiĩ o wega marathiĩ o sawa o tiga kũnoga nĩ aranoga mũno ngĩmwĩra rĩu rĩ gũtirĩ kiumaga hega ĩ we noga nĩgetha ũmenye bata wa gũthũkũma gũtirĩ kiumaga hega no nginya ũnoge ĩĩ o ũguo tu na rĩu hihi no nyende ũgĩkorwo tũtarĩria thutha wa hihi gũkorwo mũkĩaranĩria mũtũrĩre nĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ wega maybe harĩa communication yokire kũrengekera nĩ ha kana nĩ after ihinda rĩigana atĩa harĩa communication yokire kũrengekera nĩ kĩndũ mweri wa ikũmi niĩ hakwa rĩu niĩ haha thukuru irahingwo thukuru yahingwo rĩ hau niĩ nĩho kiugo anjũririe atĩrĩrĩ buranji ĩkũ na through message ngĩmwĩra sijui lakini nikifika nyumbani nitampatia simu akĩnjĩra mpatie simu haraka buranji rĩu nĩ mwana wakwa buranji nĩ mwana wakwa ndoka hwainĩ ngĩmwĩra mamu wanyu nĩ aragwetha akĩnjĩra njĩkĩre kirĩndĩti nĩ tũkwaria na makĩaria na makĩaria so rĩu mweri wa ikũmi na wa ikũmi na ũmwe hau rĩu nĩho ithuĩ connection yathirĩire we na niĩ na ciana na ihinda rĩrĩ maria na ihinda rĩrĩ maria na buranji rĩ hihi nĩ akũmũtarĩria maybe hena tũmaũndũ aragerera ihinda-inĩ rĩu nĩgetha communication yũke gũkorwo nĩ ĩrathira biũ kana nĩ maragia o ũrĩa mũciari endaga kwaria na mwana wake nĩ ndamoririe no makĩnjĩra mamu arĩ o sawa na ndarĩ na thĩna kũringana na makiuga rĩu niĩ na ndamoragia nĩ mwĩrĩgaine kwaranĩria makoiga ĩĩ no rĩu kuma rĩu mweri wa ikũmi na ũmwe kuma rĩu mweri wa ikũmi na ũmwe ndiaiguire connection rĩngĩ ĩĩ we rĩ before connection ĩno yũke kũrengeka rĩ we
he undu ari akwira tari ngi aragerera undu tari mwega kana tari ngi ni mwaririe connection itana regeka ni ndare ajira auga we mukiaria ari sawa fio we ari sawa haya connection niyo kani aregeka mweri wa 10 na umwe riu mwoire ikinya ririko ku make sure ati ni murenda kumenya kiria uria Grace ahana hau ni twambire kuhorera kuma mweri wa 10 na umwe tondu ni ndanjiriirie kuria atiriri e mundu no arona onireini oke na ndahingurira thimu ri ngone onireini riu kamenya ariosa ariosawa no riu kimufumo giki kia December ri niguo onireini orire na mundu wa muico kwaria nake ari na ku Saudi Arabia kwari mweri inyanya December hau niho kiria network ya yarengekire no ithuĩ tũtiaciragia niĩ hakwa mwene ndiambire gũcugurika ndeciririe mũbumo wa thigũkũĩ eciria arenge thimũĩ ahithĩre andũ hwaitiĩ ũhoro wa thigũkũ twambe tũrũge twaingĩra January rĩ tũgĩgĩciria ĩhĩ no korwo nĩ thukuru areherera na ciambe atige rĩngĩ kũgio tondũ ena kũrĩa tũtikamwĩre tũrĩ aharu rĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa no rĩu kuma mweri wa ĩrĩ rĩ nĩho ndanjĩrĩirie kũragia ciana nginya ũmũthĩ mamu ndarĩa mwarĩrie ngarangagia andũ gũkũ gũtirĩ mũndũ nginya wana mwana onirainĩ aca rĩu rĩ nĩguo December ĩyo rĩ no twageragia gwĩciria ũhoro wake to mwanake ũretwo kanyi nĩaunĩkire kũgũrũ na tũkĩmũtwara ha Thika Level 5 kũndũ kũgũrũ gwekĩragwo nginya cuma na gũgĩtuĩka rĩu nĩakwaga kanyũmba ga korona haha nĩhokire akĩhurũka mweri na thibitarĩ nĩahurũkangire rĩu nĩkĩo twanjirie gwĩciria ũhoro wake tũkarigwo kaĩ mũtumia ũyũ nginya ataramenya ena ciana rĩu kuma hau rĩ niĩ nĩndonire nduma tondũ mũtumia ũyũ nĩendete ciana ici mũno ona kũngĩra ningĩ twĩ mweri wa kĩrĩa rĩ tũkĩamba tũkĩhorere oro ũguo twĩ mweri ũyũ wa mweri wena nake kijana ũyũ akĩrwara kaka kanini ona gatirĩ karahona biũ nacingĩ ona ti mweri wena nĩ mweri we wa mũgwanja-inĩ ũguo wetandatũ akĩanjia gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ ũguo agĩkoma haha mũrumba agĩkoma hau mũrumba he madamu akĩmũroraga he madamu ũrĩa wonire ciana ici nĩ iragiĩka akĩona aciroragia ta mũtumia mũrata haya nĩ mwa check out communication nĩ yathiĩ ihinda rĩrĩ rĩothe rĩ hena mũndũ ta rĩngĩ wana kũu Saudi Arabia kana mũndũ mũrata wake ana kwĩra he ũrĩa marĩtie na mũtũrĩre wake ũrĩa ũhana kana wakiririe tu ũguo biũ rĩu ena kũu rĩ he thimũ ndahũrĩirwo na ũrĩa wĩna kũu rĩ nĩ ta sister yake tondũ nĩ mũtumia wa brother yake agĩkĩhũrĩra ahũrĩra rĩ ti hĩndĩ o mwana akomete thibitarĩ akĩhũrĩra akĩnjũria ciana ihana atĩa ngĩkĩmũtarĩria ciana ti njega ihana iragerera niĩ by the way ona ndeciragia nĩwe tũraria nake ndieciragia nĩwe niĩ ndaugaga mũtumia wakwa tũra tondũ ndakenete mũno ngĩũria atĩrĩrĩ haiya ai mũndũ ũyũ acoka onireini nginya ngĩhũrĩra kĩmwana kĩhangĩkĩra atĩrĩ toya namba ĩno ũgerie kwaria na ũcio ndĩmatarĩ mamu wanyu agĩkiuga nĩ sawa no owe rĩ akĩona ngatita ndĩramenya nũ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu akĩona ndĩramenya nũ rĩu akĩhũra akĩnjĩra thiĩ down road imo twarie na imo agĩkĩhũrĩra agĩkĩnjĩra Joyce nĩ mamwethete biũ makamwetha na matiramuona ngĩmũria kũmwetha atĩa tondũ ona niĩ rĩu kũmwetha kũrĩa ndĩmwethaga rĩ ndĩmwethaga gũkũ andũ-inĩ kũũria kana nĩ mũmũiguaga onireini
ngethithia uguo uguo ni ndathithagia to afisi uguo itegutinda ngira mundu tari wira ndiretha he mundu wake ndariirie wafisi wafisi iria thire nayo uguo ngethithia uguo ndathiä ngakiuriririo uria guthia ndiaugaga nu no ni mundu ngoria mundu ona ndikwaria na andu wabici ngoria mundu angiagari gugithiaga atia gwathia atia riu niä ndakoragwo andu maraheo matuhu matuhu ndiagitindanire ngiona atä rä rä ndeke oya marathiä kå rä a rä aya mamenyire uhoro biå rä u kå rä a kwao må ciä rä ndeke madiru na uhoro ucio niä makaheaga kä information so riu information yothe ndutaga na kuu riu ni hwanjä rire nä maramwetha na nä mamwethete nginya mocarä makamwaga aya nao megå kå rä u gå kå gä thå ngå ri nao makä anjä rä ria rä u kå mwethaga thuru nginya wabici ici ciä Nairobi na nä magä teithagä rä rio na namba makahå ra kå rä a thimå ä karinga ihiga gå kera gwanga e harä a wabici wabici ĩrĩa niä itaramenya nä ĩrĩ kå o atä e wabici e wabici thimå nä araria na nä gwä tä kä rio arie nayo na aria na thimå ningä ngä igua kahinda rä e process-inä ya gå ya gå ka niä ngä horera ngä rwo rä u nä wiki ta igä rä rä u tha icio no å rakwä ra nä wabici icio agency icio mamå twarä te nä å rä a rä u å rahå ra thimå na kå å randarä ria å guo niä ngakä horera niä horerete å guo rä ngä ciria rä u ona nä niä ngå thiä kwä gå rå kia kå ru nä ngå ria wega rä horerete å guo ngä igua gwatuä ka process-inä ya gå ka ä na twaheo wiki cigana igä rä nä egå ka niä ndä rä o mä hango-inä yakwa na gå kå guo rä harä a rä u wiki icio igä rä ciathirä ire rä nä ho ndaiguire gwä thimå yahå rwo na yahå rä rwo ithe yahå rä rwo ithe tondå nä we wakä andä kä two kå rä a maratathi-inä nä we warä next of king nä we wahå rä irwo ahå rä rwo rä akä rwo må irä tu nä ahuruka we nä å rauga tha icio nä wabici ä yo ya na kå u Saudi Arabia kana riboti ya uma nao riboti yaumire gå kå no makiugire mamä ruta kå rä a Saudi Arabia koguo riboti ä no nä wabici ä no hihi ya mtwarä te nä yo yarä kia kå heana ndå mä rä ri nä yo yaheana ndå mä rä ri na riboti ä no mararirite rä nä marauga gä tå mi gä a gä kuo kana nä kä gä atåma nä kä kä amå raga nä maugire atä Joyce nä kå rwara rwara mara makauga arä o nä nda arä o nä nda rä arwara angana å horo wa kinya må ico hau haya mwĩrorei-inĩ rũgano rwa kĩeha mũno rĩrĩa tũragĩkorwo tũkĩheo nĩ mũthuri ũyũ wĩ haha ũrĩa mũtumia wake arĩkire gũthiĩ bũrũri wa Saudi Arabia o gwetha ũboco na wagĩrĩru mũtũrĩre-inĩ no ĩndĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa marĩkirie gũkorwo makĩnyita atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩhurũka na hihi no twende ũkorwo ũgĩtũtarĩria after rĩu mwa receive ndũmĩrĩri atĩ Joyce ndarĩ ho rĩngĩ rĩ hihi nĩ makinya marĩkũ inyuĩ mwĩ ta bamĩrĩ mwambĩrĩirie kuoya twaigua ndarĩ ho rĩ o thimũ ĩyo ya noyo twahå thä rire thuru må the na tå kä rwo tå roke må thenya å yå ngä tå tigathiä thacindä tondå thacindä ĩyo nä kwarä na maandamano tå thiä rä u buraindä nä twagä thire twathiä buraindä rä nä guo matå tå mire harä a apahir kå rä a apahir no niä nä ndambä te kå ra kå u Nairobi nä ndorä te Nairobi makä ona nä ngå maiga må no kå rä na å rä a twarä nake må rata wakwa o magä thiaga tondå nä matå mirwo ithuä rä u twathiä te wabici ä rä a marä wabici ä rä a marä tondå rä u nä o ithuä twoä twathiä rä u kå rä a matwä raga matå mwo rä nä kuo twambire gå turura tå gä turura må no ta ithaa rä mwe tå gä coka rä u kå menya kå rä a marä rä nä kå rä a apahiru na nä marä kä irio nä gå ka mokä te mweroreri rä rä a å ranyita riboti cia ta rä ngä må ndå wanyu nä ahurå ka kana må ndå må koretwo mwä na communication nake nä ehera
kiria kiingagira meciriini maku no meciria ma uria mukumuthika tondu hatiri undu ungi mungika no liria mwi harakatiini icio cia kugeria uria mukumuthika mugacoka mukanyita riboti ingi na kiu nikio gitumi hasa kiria giatuma tuke muthenya wa umuthi. My brother ni manyita riboti ya mutumia wake Joyce ni ahuruka na ni mabiriria process ya kwenda kumuhurukia. No hena riboti ingi iguka. Riboti iria itari njega muno na ni wakiigua the cause of death kuringana na andu aria marehe riboti ati ni ario ni nda ni arwara na ni akua. No hena riboti ingi iguka ya mwanya muno na nio ndirenda werethere mwiroreri riboti iria yagukinyire mutumia waku kiria kia muraga apart from riboti ino irauma wabici. Riboti iria yokire yambire guka thuru marwa marwa ona niguo guikiria hau WhatsApp-ini yaku ya na ni ngumekira haha marwa maya ri ndikire na githuku agitariria uria mahutite matiraria amaguru nginya ni mathiru hinya. So marwa maya ndandika nigetha family cieri ikinyiro na wabici ya Nairobi ikinyiro ikwamba kumugweta ritwa gwa thaicie ikinyiro ni marwa maya yakinyiro ni marwa maya ni nguteithika hakwa ni nguteithika na towe ndaugaga we weika ni meguteithika so ni ta andu mari ingi ya marwa macio maugaga atia me haha gwiciria ni ngukiriire mwiroreri marwa maya marauga ati ni marathinika ni marathinika muno na mufatie mwe ikinya ria na ihenya marwa macio ma mukinyira nigetha mateithike. He mundu ungi wokire apart from marwa akirehe another information information iyo niyo ndirenda were mwiroreri apart from marwa information iria ingi ningi iguka igucoka yuke ona titene ni ira igucoka yuke yuge he mwiritu woka na ndeto na ni arenda ugitiri muno ndarenda kwanikwo we akoiga ni akumbura uhoro ucio ati kuria Joyce ni kuragwo moragirwo na moragirwo mari atatu na hari angi atatu nao makiguruka moragwo ati ni gugucoka gwikwo cerehe ya gukenerera uhoro ucio ni uhoro ucio ugitutukania muno na uhoro ucio ni uhoro nginya utararirika ni uhoro yani wina nduma na wina kiriga. Nyarari mwirari ni rugano rwa kieha muno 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 makiria kuona muthuri uyu ni akoretwo akigerera maingi hamwe na ciana ciake na marari na itanya ati mutumia hihi ni agukorwo agigicoka tondu atwira akoretwo ari producer kwa ihinda ria miaka iri na hihi arabataraga gukorwo agicokereria guku bururi-ini mwaka uyu and so riria wacoka gukorwo ni rugano ta ruru rwigie gikuo kia mutumia waku ni murari na matanya maingi hihi ni agukorwo agicoka ni undu ukoragwo ukiringa andu muno muno makiria no gakorwo gikira kieha thini wa family ciao ngoro-ini ciao ona hihi andu aitura aria mahihi marowaine na mutumia ucio kwana korwo kwina cases nyingi muno nyarari cia andu mathiete Saudi Arabia hena meingi muno ithuĩ ta memerekia tuoyete nginya video kuria JKIA family cikĩreceive mĩĩrĩ ya andu mathiete gwetha andu ao thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgwakinyĩte handũ nginya thirikari ĩkarũgamia ũhoro ũcio wa gũthiĩ mabũrũri macio ma na nja tondũ andũ aingĩ mũno nĩ marathiĩ magathĩnĩka angĩ makoragwo angĩ magakua na kũringana na riboti ĩrĩa twaigua ya mũndũ ũgwĩtwo Wambui nĩ atĩ aigĩtwo kũrĩa wabici-inĩ na gũgĩcoka makĩũragwo marĩ atatũ na moragwo marĩ atatũ nĩ ũraigua aya angĩ nginya nĩ magũrũkĩte nĩ kuonania angĩkorwo mũndũ nĩ agũkinya handũ agũrũke nĩ kuonania mathĩna marĩa arahĩtũkĩrio namenya ona ta rĩngĩ nĩ marahũrwo ũkaringwo mũtwe no ũringwo mũtwe na ũgũrũke ningĩ nĩ ũraigua nginya nĩ maraumwo nginya gĩa kũrĩa niĩ nĩ buatĩrĩire mũno cases ici cia
cia andu aya mathiaga mabururi mananja whether wira kana kuruta wira nigetha monebia na nenyonete story nyige muno ithu ni ithu we as a nation we as Kenyans we believe in the rule of law na we believe in what we call human rights no andu acio ona thengi ya gukorwo kwina human rights aingi yao matiru magirira horo wa human rights na nie no ndigwo nyarari ati niki kingituma uthie bururi ni wathie wira nduri ngombo wathie wira no nginya ni kurari go communication yaku na family yaku ona angikorwo wi bururi wanyu ni sawa no wi bururi ungi ndura communicate na andu aku na mekuraihu muno ugakorwo ati ni urahorerio kana ni uratunywo thimu nigetha ndugakorwo ugi communicate na andu anyu ndiye tondu ni nyonete he hindi our president William Samoei Ruto augite ni ariti na mabururi ta Saudi Arabia nigetha mahe andu aitu wira andu ta milioni imwe ni wonete undu ta ucio riu angikorwo mawira maya ni muturaheo tugacoka turi akuo ri ni wira uriku mundu ucio arathie tikaba ugikare kwanyu kaba ugikara ku ruganoro ni rwa mwanya muno ruganoro ru ni rwa maithori riria ndiratumirwo voice note ya ruganoro ru ndiratuire matua no nginya njoke muthenya wa umuthi nigetha tumenye uhoro wa mbui wathire atia madam uyo ni akwira Wabui ni oragiro, moragiro mari atatu. Ehi mari a Kenya othe kuringana na report yake kana wathiite atia. Kana mari adwa different countries. Riu hau niho itanatuiria wega, na niho atanatuira wega, kana othe mari a Kenyans. Hau niho itoi. O kuga ni kuragwo moragiro. Riu ni uhoro ucio ukindukania. Na ngirigwo andu aria mathiaga kundu guku nio mangitutariria haca guthiaga atia gutingituika andu othe mathiaga kuu o mundu athie agoka na rugano rweru gwikagwo gwikagwo niona nduiritie ngakora andu aria moragia kwa ngoma niku ingira ndege haha uthie Saudi Arabia kuu nikuo ngoma ahurukaga tondu mitugo iria ikagirwo kuu ti mitugo mia pole sana ripoti ni shioka riu kuringana na kuma riria mwanyitire ripoti cia gukua kwa your wife ni mikakati iriku mwikirite ku make sure at least ni agugiuka na mumuhuguruki mikakati iria twikirite ri ithue turia twagirirwo ni tugukiheo ripoti na tukirwo tugie na wetereri na tugikirwo maundu meri kungikinya niguo gutuika nio mekumurehe ni mekumurehe kungikinya niguo gutuika ni ithwi tugiethage mbia ni ithwi tutigikira gatairimu ni tugeragia gugiciria kuria mbi kuma otho riu ta riu uguo uranyona haha uguo ndi uyu niguo mucii wakwa ndiri kundu kungi ati ni ingihoka kuringana na uria ndaiguire ati ni nuthu milioni kana ngiri magana matandatu riu nie hau ndi kungikinya ni ithui tukurehe mwiri ni turarigwo tungika ati mariga ni nuthu milioni nigetha inyue mugire mwiri ari inyue kungikinya kiuga tuhane tari gwibanga nigetha twike atia tugituika ni ithui tukurehwo mwiri no riu gwibanga guku ri nigwibanga ona ngigeria gwetha mbia wonete nyingi ugakora no nga ngiri mirongo itatu twendi riu ona ugakua ngoro ukarigwo ici ingiumaku nä mogeretie guthie wabici cia immigration nigetha makorwo makimuhe riboti tondu ao ni makoragwo connected na embassy ya kuria nigetha mamenye andu aitu uria mahana nä tuthiite kuu eti tosi wa foreign affairs guo kuu nokuo he madamu uria uthiaga kuu ya ucio sister yake cio noe twehokeire wira ucio riu ni athiaga na agagituhe riboti noe eragwo o eterere agie na wetereri no twende tuoye kanya gaka tuhoye thirikari itu ya bururi wa Kenya thirikari twendete muno ya mundu ugwitwo Uhuru mundu ugwitwo Ruto William Samoei Ruto ndiwe Uhuru aranyuma ku ya mundu ugwitwo president witu andu aitu aingi muno aria marathi mabururi ma nanja ni marahitukira maundu maingi muno na angi magakorwo ni marakua no nyende muno thirikari tondu ni njue ina uhoti wa komunita
adu aitu ale mena maema furori mashio maja ikaze kamba serikali ikaze kamba binya gikuyu nikiarega kuma ikaze kamba nigetha tukamenya atiriri adu aya turarekereria adu aya aitu turarekereria mathie mafururi macio ri at least nituramenya adu aitu me sawa na uguo ginya adu mararengero communication makinya ku ifati tofati ukoro makirora muno muno makiria ya mukarora muka make sure hata sisi tukiwa huku nituramenyera adu aitu hali ya uria mahana na uria maraikara me ku fururi ucio na gikoro mundu ni arahitukira thina gukoro ku embassy to ikoro ni njega muno ya go communicate na adu ao negetha utana kinya handu hau ha mundu ni arakuwa mundu ni araoragwo agakoro ni ara communicate na embassy negetha tugakoro adu aitu ni marateithika makaga gucoka fururi-ini mebirira ta ugo me iraduko ta ugo tukoretwo tukiona adu aingi muno makihitukira maundu ta macio koguo ithuĩ tukuhoya thirikari nituoka mucii uyu na mucii uyu oguo waboi athiite ni ma expectaga muthenya umwe waboi acoke oguo athiite no tha ici ni hema yambitwo woko yako ya gucakaya mundu to waboi na wagare I mean na ginya kumenya uria bia cikuoneka cia kumuthika na ona daramenyeka agukinya guku atia ona daramenyeka agukinya fururi uyu witu atia nigetha makorwo makimuhurukia na fururi na family ino ndiri na thayo ndiri na thayo ona hanini kuona ginya report iria ciroka umuthi ciroka report ici umuthi cigoka ici rucio cigoka iria ingi cia gikuo kia Wangari koguo tugakihoya thirikari itu tukorwo tukiingirira maundu maya nigetha Wangari akorwo agikinya fururi uyu witu wa Kenya na nijue he ado mekaga mamekaga shua ati undu ucio ni wahanika nijue he na honge nyingi muno cia thirikari mangiingirira na Wangari akorwo ni areho fururi wa Kenya na akihurukio no nyende taringi he mundu ungikorwo ena support agenda kuonia family ino either ni ya gukuonia wabici iria ubatie kuingira nigetha maundu maya makorwo magithie na ihenya kana taringi riboti ingiuka ya ni inyue mukurehe mwiri nikutu ni kurafa tarabia tarege mudo ngenda gukunyitirira na jira oyothe uheane namba ya thimu namba ya kwa ya thimu ni 0727593224 nchokera rege 0727593224 na namba yo ningumikira screen ine nigetha ekoro iraidi muno mweroreri wakwa ungenda go communicate na my brother haha tarigi no korwo wina uteithio o wothe ni ukorwo ukimu support kana ona ukimuhurira thimu ona ciugo ni cio magiriria mundu koguo ungiona tarigi wina ciugo cia kumumiriria no uhure thimu iyo na ni akuoya thimu ni aroya thimu na muga communicate wega muno makiria ungikorwo wina idea o yothe ya uria tungika nigetha mwiri ukorwo ugikinya guku no uhure namba iyo na nitugucokia ngatho nyingi muno makiria na tugakihoya ati Ngai ni agutethie maundu mothe mathie smoothly ona tungika atia ona tungimenya acio maramuragire ona ono magakua no na tungika atia mundu ugitunyarari our sister cannot come back koguo ni to make sure ni twamuhurukia na adu ta acio tumatigire Ngai na taringi watho angikorwo no ucenjio maundu macio no makorwo me mega muno makiria ni gukuritie kioria ha behind the camera ndakuria ni waheo riboti ya your wife ni arwarire na agikua na hena ungi oka na riboti ingi ya kuga ni oragirwo na ndoragirwo wiki moragirwo mari aingi hihi mwiri wakinya guku ri nimugwika postmortem kumake sure ati ni mwamenya ona mukimuthikaga ni mwamenya kiria kia muragire mwiri wakinya guku ni tugwika postmortem na no nyende muno tondu mundu ucio aroka imukuo ngwiciria thirikari no ni ibati kuingirira muno nigetha tukimenye kihumo gia gikuo gia our sister nyarari tukirikiriria your parting shot tukirikiriria mundu gitoka Castro ni no nyendire kwaririria mundu wi hau mundu taringi hihi ni nda gukorwa githie mbi bururi ucio
nitonaga andu ingi makiheana ngano experiences yao uria mathiete wira angi makiuga hi maundu maria managerera ona tha ici he mwiritu twaragia nake wiriga guka mwako uyu na kidariria maria mothe ageragira bururi ucio na kuringana na ngano nyingi iria tukoo tukiona ni ati mabururi macio ona mundu agithia gwetha wagiriru ni mahetukagira maundu ta macio twakorwo tugitaririo haha hihi ni mundu ni umirio irio ni arwarire ndarenda gutwarwo thibitari na ni mara expect ukorwo kimarutira wira kwaguo ni wega hihi mundu wi hau na ni akoragwo akiririria gukorwo agithia mabururi-ini macio ugakorwo wikite uthuthuria waku wega muno makiria kumenya hita hihi kundu kuri urakorwo githie ugakorwo uhetukiire honge citiganite nigetha wathie bururi-ini ucio andu magakorwo makimenya hihi wi kundu safe na angikorwo nduramenya hihi kundu kuri urathie wega ni wega ukorwo hihi ugitigana na uhoro wa kwamba guthie na kuu woku bururi-ini ni kundu kui ni maundu maingi andu makoragwo magika na wona makumerika na matatori nduhana uria uthire kuu wateco na hihi ngitaringi agerera maundu moru so nyambe ndumire ciakwa cia macakaya kuri we na family yaku na twihoke ngai ati maundu mothe ni makwagirira na ona thirikari hihi ni maroragira video ici na ni magukorwo magikinyirwo ni uhoro uyu maikoro makiingirira nigetha hihi ukimenyekane mwiri wa Joyce ugukorwo ugikinya guku bururi-ini uyu kwitu atia na tuhoe maundu mothe ni maguthi na mbere na kwagirira mwiri uyu no tugukumenyithia uria maundu maguthi na mbere na gugikara ona mwiri wake wakorwo ugikinyo guku bururi-ini riu nirio ihoya ritu na no tugakorwo tugikumenyithia na ngwiciria hau niho tugukorwo tukirikiriria mundu gwitwo Castro tutanarikia no nyende waririe mwiroreri we hau ciugo ciaku cia mwico tukirikiriria mwiroreri we hau ni ciugo iria ciakwa nguga cia mwico no kuga mundu ungikorwo wena sapoti o yothe sapoti o yothe mwiri ukinye guku no andeithiririe na makiria moguo ona mwiri wa kinya ni ma uhoro wina nditi muno no gukubatarania kindu gigwitwo mbia uguo wina sapoti o yothe na mbeo ndaneana hau no ni sapoti na Ngai ni akumurathima na mweke maundu mega amen amen na tukurikiriria hau muthenya wa muthi na juge from our Castro Media fans receive our condolences na fans aya othe maratwirorera Ngai amuhe thayo na maundu macio ni magukorwo me mega muno makiria tukurikiriria hau muthenya wa muthi nie Gatotimo Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana